Kana nyama ati agathĩnja ngũkũ na rĩngĩ imwe nĩ gũkua ciakua agakũrehere na tũcaba nĩ njigua nĩ tũikaragĩrwo ati matha nĩ wewe kũruga mũkimo we wĩ mũthuri tia kwenda teni kũrĩaga irio iria hetwo atumia magĩrĩirwo gũikaraga makirĩte ki marĩ thĩinĩ wa kanitha nĩ gũkorwo nĩ ũndũ ũrĩ thoni atumia kwaragia thĩinĩ wa kanitha ikai urathoma Bible ati nĩ ũndũ wĩkĩ thoni ici no citũme tũhũrwo no nĩ Bible na wĩ mũndũrũme ũngĩikania mũciĩ wa mũtumia ũnyararĩte arũme to nĩonete arũme othe nĩ tũkũnia nĩ andũ nĩ ũkũnyararwo ona kũgeria gũtonyaga kwĩ mwarĩ nake mwarĩ angĩkorwo kipofu rĩ spiritual blindness athikire nyina mũciĩ no kũgwa ta rĩu ona ũngĩna no advice andũ ti wega gwĩtĩkĩra kũreherwo irio nduge irio nduge nĩ nyũkwa kwa sawa mũtumia akarehaga gwaku kiu gĩtikĩ hiko na andũ aya tũraria ũhoro wa toxic rĩ kaingĩ makoo kanitha-inĩ nĩ atongoria me kanitha-inĩ ikarithĩtie harĩa na nĩ madebora kaingĩ nĩ madebora me wĩra ngoma na kũrĩ andũ matarĩ relatively they are very kind nĩ andũ ũngĩmwarĩria ũguo akũhe mwana no reke ngwĩre ni ona rĩmwe nĩ rigagwo atĩrĩrĩ bishop atumia ni ona ndimakagio nĩ andũ a kanitha and I'm sorry to say this ukionaga andũ kana ũrĩa ũĩ mũndũ ugacoka ũkona ũrĩa arabehave hao karigũrwo nĩ ngoma kana nĩ kĩrĩ Nĩndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa follower wakwa subscriber wakwa nĩndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ haha na nĩ njũĩ nĩ ũranjĩndorera wĩ kũrĩ ũrĩ andũ arĩa mwĩ Kenya andũ arĩa mwĩ diaspora karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ na ngakena mũno nĩ ũndũ wanyu kũnjĩhoka na gwĩtĩkĩra atĩ ngorwo ngĩhostaga show ici haha ũguo mũkanjĩtĩkĩra ngona mũgĩcomment mũkahũragĩra thimũ nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wanyu asanteni sana wĩ ta subscribe ĩte ngũria na gĩtĩo mũno wĩtĩkĩre gũ subscribe na ta wakwa nigetha tugagitwaranaga handu hamwe tugatwaranaga twĩ hamwe undu ucio ũngĩ nĩ ngwenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ project ndĩ nayo kũrĩa Kithioko kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na he ũndũ ũmwe ngwĩraga mwega mũno na kambuni ĩno ya Tayari na ũkĩenda kwĩhoka kambuni kana ũngĩkaigua ũhoro wa kambuni nĩ yatangathwo haha rĩ nĩ wega kũroraga history ya kambuni ĩyo kambuni ĩno ya Tayari rĩ nyendetie nayo mĩgũnda kuma rĩrĩa ndambirie platform ĩno that is like 3 years ago 4 years ago turathi kunina miaka ena riu uguo ni tuikarite nao miaka ena ri itari ndahũrĩrwo nĩ mũndũ kũnjĩra Saimo niĩ nĩ ndagũrire mũgũnda na Tayari miaka 2 mithiru na ndirĩ ndona title yakwa ndirĩ ndaiguo na hanini na nĩ njukaga haha ngauga hĩndĩ ĩrĩa hihi kwĩna kadire ugakora rĩngĩ title nĩ yarehwo ya customer igakora he handũ hihi kũhĩtithanĩtio rĩngĩ namba cia gĩbandĩ tondũ ta tuguo ugakora title nĩ yacokio igacoka rĩngĩ karehwo rĩu kanengerwo title ĩ sawa kana rĩngĩ ũkaigua kũrĩa kwa kĩrĩa kwĩna thĩna wa maratathi kwana korwo na maũndũ ta macio ũguo no maũndũ mangĩ makĩrĩne na macio ndirĩ ndaigua gwa Tayari okorwo nĩ mĩgũnda ĩno ngwendagĩria ta rĩu mũgũnda ũyũ ndĩrakwenderia wa harĩa Kithioko utanakinya Kithioko ndaika nini tu utanakinya Kithioko mũgũnda ũcio ndĩrakwenderia maũndũ marĩa ũiguaga ngĩgũtangathĩra haha ngwĩraga ona wathiĩ mũgũnda no mũgũkora na nĩ ndĩmwĩraga oro wega aratakwa ona utanamba kũgũra mũgũnda ũngĩkaigua wĩna nganja ya ũndũ wothe kana hihi ũkorwo nĩ hĩndĩ wona ngĩtangatha Tayari rita rĩa mbere ĩkatirĩrĩ ũndũ mwega mũno tucerere wobici tu kana ũcerere Tayari wobici-inĩ ciao kũrĩa Thika ũkĩingĩra Thika tũkwĩragĩra mũno wega wobici harĩ ĩrĩ hau he handũ hetagwo Gatito stage ya Gatito nĩ ũkuona building ĩtagwo Emco Plaza hau hakuhĩ na petrol station ya Shell ũthiĩ kũu third floor room 302 thiĩ kuo wĩkinyie kuo wobici ugĩoneyo title nĩ ũrenda gwĩka search wĩke search na maũndũ marĩa mangĩ mothe wenda gũthiĩ site ũgũtwarwo nginya site wakorwo wĩ satisfied rĩu ũthiĩ na mbere ũproceed na kũrĩha na angĩkorwo hihi wanagũra na Tayari tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ nyendeirie project nyingĩ mũno kuma rĩrĩa twambirie mokaga makĩgũraga nĩ agũrire plot ya mbere ya kerĩ phase K rĩu acio nĩ njũĩ matikoragwo na nganja wenda kũbuka plot ni ũrĩa twĩkaga no mapu ũnjĩtagia kana ũgetia Kamori nĩ ngũheana namba ya ofici ũgatũmĩrwo mapu ũgacagũra kĩrĩa ũrenda na ũkabuka na ũkaheo account na kĩnaki angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere na wĩkũnene hihi twagũtũmĩra mapu utuhe documents ciaku nĩ gĩbandĩ na pin na gabica gaku then from there ũgakĩheo account ũkarĩha kuma hau ũgatuhe mĩeri ĩno okorwo warĩha cash
2 months ugakorwo wina taito yaku noguo niguo tayari rutaga wira na ni mehotanire kuheana taito na kwendia migunda handu hega muno broti rede nacio ndirakwenderia ciringi 160 ci hau haria kithioko tutana kinya kithioko hau thutha broti cio ndirakwenderia 160 cash wake yenda kugura na installment ni ciringi 180 ukagira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 3 kuma Rami-ini nginya mugunda ukugira kindu kilomita 1 ukinye mugunda ni kundu kwega muno kundu gwakitwo kundu ngirima kundu ngika maundu mothe thitima na maishi kundu kuria so we karibu sana namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 999909 kana hihi no gicere kuria office kunda gutariria na ungikendo na ni kuhurira na 0724 333313 no ukunyita mwe karibu sana riu nigetha tugithikiririe mugenire ndi nake muthenya wa umuthi twi haha na Bishop Shama the great man of God. He is here today na nituoka haha nigetha tukorwo tukiaraniria ugo wikare hau na uthikiririe maria tukorwo tukiaria tabariri ici citungwiraga ati by the way andu ni makenete muno na makauga muthuri uyu na wisdom iguru muno uguo onawe ndukehere hau nigetha uthikiririe ugi uyu ndugakuhituke. Bishop Shama. Yes, Simon. Yes. You're well? I'm well. No gwetagaretwo Shama wegai. Agikuwa igituikania kuma Murang'a kana no Matharau mauga Sama. Ona wajirira te he mutumia wa gusivite Bishop Sama. Ucio wake akirehe thina. Bishop uyu wina Samali. Urake ujare muthuri toxic. Ai ko ararora thimu ya voka. Muthuri Thibo. Riu no ndure wa maketie muno ri ni my first cousin akiona agihunjia street ini aithie kuga Muraga wandu tani aragurukire niki arekia college agawira reita murio areita Sama ona tisama riu wa murio so when you wagwe togo pronunciation ni one jakaga ano ni nani riu ndagithomete ndamenyaga ni different ya sha na sa r na l ndathomire gukuna iyo finie. You're right. By the way na we mukuri no guthoma ri ni breakthrough nene muno. It's a breakthrough. De mwatu ndaria guoya muno moikaraga ta moikara kwa Ngai guku mukaga icera ikarago Kiho ora kuria ndaikaraga ri ari akori no matageithanagia hari meho no mbeca ni akoyaga itiriria mai waki atere gocithaura na ngui tikaraga Jehova cikaraga kiria mamarita inde ndikanu andu acio that's a cult riu ne ndonire ne mohigire nginya mathomire muno ne moikaragira ite of course aga mombiriire na riri igiria wa mathina tugicoka tukirikiriria na gukungi ni kwa githomo ku giari kirito mene aru nginya mundu angithaga na ithu tuhuraga bara ya mwiri o ni muhegire na kwahanite uguo nikito na ni no horo wa kuroterwo na kwahanaga atiriri tene ngwiciria ona ndimatuagira athuri acio na atumia acio tondu riria maumirire uhoro-ini uyu ri ni undu wothe ni uthiaga kindu gitagwo revolution. You're right. Revolution taru ngirora taru dini cingituonaga ta cia Catholic ni ciambitie miaka mingi muno tene riu ngwiciria haria gikurino giokire ri aria already mari revolutionists ne mekite ati nona riu kurino no moka ri na nona riu ne magikorwo makienderio guoya nginya ni andu aria makora hau ni kuri nginya matathia na ngari moi uguo ni uru nona mundu ciru no athiri nikio aigua meragwo mathia maguru it's true kuri no ria ndo iri mari andu metigiritwo na riu ni kuri aria makiamuritwo makero riu we nyu wira wanyu ringi ni kuhoyagira andu riu ucio ni wakoraga matageithanagia he kanitha ndiathiite and sorry to pull this but this is very disgusting ati mundu ucio language iri araria Ngai ni akukuribuna mutuike muri buno kuribuno na kurikute na kurikainte mandireroreire mundu ucio ndirarigwo uyu na thina uriku riu kiria gwathire Bishop ni riri ni kuri andu mendete kwigerekania nikane taru na kuri no aria wonaga matakugeithania ri
acio nĩ marĩ na gĩtũmi kĩao very genuine andũ angĩ magĩũka matoĩ rĩu ndarageithania tondũ akorino matigeithanagia ono mwanjĩrire atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa gũkwa kũgeithania rĩ mũndũme wothe agĩtua matarĩ na nĩ gĩkũ tũraria ucio nĩ mũgũrũki atĩ agĩtua matarĩ atĩ no nginya arĩ nyita ithe witũ atĩ nĩ gwatha rĩu ucio nĩ mũgũrũki akorino arĩa matageithanagia maikaraga garũ nĩ garu na athuri acio rĩu nĩo oiguaga mahoyagĩra bũrũri mahoyagĩra andũ ũguo rĩu rĩ nĩ makĩrĩ na ũndũ ũcio wa mũndũ ũcio angĩkũgeithia na ndoĩ kũrĩa uma rĩ rĩngĩ uma kũragana kana uma kũ rĩa kũgĩa na ihinda-inĩ rĩrĩa gũthiĩ gwĩtherithia rĩngĩ rĩu andũ magĩũka makĩambia kwĩgerekania na ũndũ ũrĩkũ and you know there is impartation ya roho through greetings yes kugeithania handshake is not just handshake very true no amukagira spirit taruo no kioya guoko iguru wone mundu ndanakwamukira ri oigua guoko gwatwikira kogo ngeithi ni hari uria ciugaga no receive roho muru riu ucio nikio matageithanagia na magekira nguo cia hoiti no acio riu mari athuria kan ndiwe kana nio metwetaga arawi mandiko-ini acio ni athuria aria riu maikaraga garu riu andu angi nao moka ni undu wa kwigerekania ri matiramenya taruo no gikiuria kuri niki he mundu ndorire niki gitumaga mutumia ndorire niki gitumaga mwikire nguo ici cia kiria cia mabiriri doi cietagwo cia ndemangu icio she doesn't know nona riu andu mokire makigerekania na maundu mato na ngwiciria cio riu nio mokire ukonaga ri tondu ni areka maundu maria toĩ ri na bado na mitugo eno engi no areka atia ugakora ni athukia ritwa no hari undu mwe muingienda kuga ona ungikorwo wi mugiri tia gutwira andu aria angi very true tondu knowledge ri ikoragwo bit by bit very true na nakubundithia uhoro wa wisdom ngakwira wisdom is the balance between the height of greatness and the depth of humility yani uigananiru wa kiria gitugiru na kiria githi muno so no one mundu okirite kugia bara gwataki kanitha fulani na tondu aratakiri ni mukunui wa biu ndari kindu ndari arumiriri no ni ukarigwa atiriri bara eno arutako niguo nona ta riu riria twahonokaga those days tweciragia twina charisma you know ukaiguaga ati message iro rahunje wathi macakaya utahetwo handu utemane nyaga umaga kanitha winukite ndugethahia na riria wathi macaka handu ha kuumireria andu ni gutemana ati riria twaturaga kou ndini-ini ukarigwo we wiki-ini kumuri niki ito ndini niguo so maturity ikukimara niguo because Ngai nĩarenda tugimare very true na maturity mundu ndagimarage bara-ini he kanitha itekugwetai but ungigwetera kanitha ucio nimenyaga mundu ucio roho ria enaguo ni wa bara okay there's na ni cia kiroho foundation ri muthingi yayo ri ni bara very true such that you know ngihikia mutumia kuu no mukarwa tondu ni kuri actually he undu umwe nyonaga atiriri bishop na ni kuri andu monaga tamare okay tamare hono gukira andu aria angi na ithuothe turi a Kristo niguo nima twakwirirwo ni Jesu uyu inyu mutiri na Jesu wanyu kando ate muhoyaga mutiri na Ngai wanyu kando niguo you're right no riu ugakora andu angi nao ri ni marenda gutua cira na njira nene muno ekanda nathomaga God forbid na kanitha ucio ungiaumire wona gwata wa backslide na ona ukimahe uhoro akorwo gwa kiriaga kigwa yani gukunyarara ni kuria kigwa kuonania ni ta guthio marenda guthioma igukorora that kind of judgment ni njuru muno na andu ingi ni makaga muoyo ni undu wa ituro saimo andu ni makamaka wakinya matu-ini ukore bo maraya uria wamenete muno mwathiganetie nake akiingira matu-ini bothie gwa Saitani very true nona tondu ungirorwo na hindi ya maandiko ri mundu mwe ugwitwo Rahabu ari mumaraya woikaine a professional prostitute ucio na ndarihagia 50 gwake kwabangagwo raini nginya ithe nioi kothi ria rutaga ni maria magoro ati ona akira ithe dadi oya gatamba ya iguru gwakwa ni kuo itura ria riuriro ithe ni aramukararia niguo mwana wani watwaru menye ni ucoka riu urenda turagirwo
Waneana no ndiraiguire we maundu maingi marathi na mbere riu koguo I think grace ya Ngai ri grace yetagwo utugi niguo grace ya Ngai niyo ituturagira niyo itumaga tumenye Ngai it's not our own doing. Very true. Maundu maria twikaga tugeciria ati nimo tungikinyira Ngai. You read in Genesis chapter 5 riria andu monire riu anga ne marenda gukinyira Ngai manjirie guthondeka munara wa Babylon. And even today this is so spiritual. Andu mathondekete minara ya Babylon. Niguo tondu uthingu ucio wa muciarire Isaia arauga no ta nguo ndebokangu. It's like filth rags. Just imagine of filth rags. Nguo cinage ko filthy tondu thingu ucio wihuire wana na tutituagirwo ni Ngai ni tondu wa mehia basically maria twikaga ni kuri mehia maria makimerera twaciarirwo namo the Adamic nature ina nikio mandiko mauga thini wa Roma kuhitukira Adamu wa mbere gikune giokire but Adamu wa keri akirehe muoyo. So we are alive not because of our own doings. Of course Ngai ni arathimaga wira we the Bible yugaga he reward those who seek him diligently. Ndio ugetaurata na gikuyu he is andu aria mamwikaga atiriri mamwethaga na manaroho na kiyo you're so diligent ati we ndurauma kando urugameta mutari you are so persistent. Ngai ni arathimaga niguo nduri na guku kana guku acha aterega kundathima nguthi ha you say Ngai tondu ni aroraga ngoro niguo and koguo ri urimu ni kindu kiuru na kiugo kia Ngai nikio kieheragia urimu niguo ukagia na gutaukwo ukagia na wisdom as you get deep in God. Na koheretho ni arĩtie ũhoro ũcio koheretho mũgwanja kauga atĩrĩ ndũgatonye mũno ndũgakĩge mũno ndũkagane mũno ndũgathinge mũno ũgũkua ta mũndũ mũkĩgu nĩkwambata Ngai no akuoe niguo ndukehie ũhoro wa gũka kwĩ Ngai nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga salvation is holistic. Holistic nĩ kuga no nginya ũgĩe na balance ona doctrine ĩrĩa wĩna ũgĩe na kĩ balance ya mũtũrĩre tondũ wĩna maica ma gũikara niguo ndũngĩthonga ngima na gũthioma no warageria andu na guthioma kana twarithie ngari uhingite maitho no atereke roho riu ni akunyonia sometimes riria wonaga andu magikoguo they become fanatic tiate mena roho wa Ngai ni mental disorder of a kind ona ni hau ni nyonaga kuguruka ati taru ndingi guthekia ati undu tungikira no twithi Simon twithi de bishop ni koro mundu cio aicare vwenge ugathi kanitha wakora andu maraikarira ite cia plastic we hegite athondekeirwo gati kahana ta Herode aikarage uguo kagemetio gahekirwo to bring ta Herode aikarage hau you know it's the most straight how stupid you are ate nginya twacemania na guku nginya kundu uguo muri kundu na kwara atia mwathani agocwo mura mwathani no by the way kundu mugicemania na mundu ni turamenya wi muhonoku no to nginya ati utinde ati actually if you want to know a real servant of God mundu cio ri ti ati ni mundu wina seriousness iyo ati untouchable ni mundu ugikinyirika. Very true. Then ni mundu mugi crack human ake. Very true. Because even Jesus impressed the people. Nikio andu menda guikara hamwe nake. Niguo. Nona? Andu aria makoragwo hakuhi na Jesu ri. Gutiri mundu no mwina ni ona ciana ni cioka hariwe. Ndungiboeka mwinake. Not. Niguo. Nona? Andu ni mahota ku resonate. Gutonyana nake. Because he was down to earth. Ati ona hindi iria thigari cia Kiroma irenda kumenya. No tugwaka kunyita ri. Itiamu. Itiramenya no. Simon mundu gwitwo Judas no ra describe. Niguo. Uria ukona ngikate. Ngikicumenya niwe. What about today? Wikirite makuo mangi ma material he handu makuonania andu akirathi kiria ndingiikara nao ngari yaku na guku thutha ukandika kimenyithia general overseer. You see, those are premature, whatever. You see that? When you become a servant of God, wagiru gukorwo we down to earth. Niguo. Nona? Accommodate mundu wothe. And na no one andu mena mahetia. You don't just go rebuking them.
openly nona kindu ndana kufundithia gitagwo egocentric I me and I riria wahonoka ri egocentric ni ndiragwo ni Ngai akeheria arikia kumieheria ri ukauga tinie nduraga ni mwata ndothe tanjira ndothe ciao niki cikoragwo ciikite bishop ndo haiya we bishop ni ona atakire ngire ndathi kugeithia ndu uguo ngathi kugeithia mundu tondu ni mu bishop na ni munene uguo ngona ona ndangiruta moko mihuko what is that ni roho you know roho cio tu wa Ngai roho wa Ngai ni wa kwinyihia kwanza ndoririo madarutire moko mihuko andu angi mabataraga taito tu methonore I think they are good njaga tondu ni iheithagia mundu ngogai no ti wega kurumirira taito ona Jesu gutiri kundu taru Jesu ri ni kuiguiria akiita apostle gutire he had a simple title if any mamwitaga rabii nginya mwandiki wa watho Nikodema ndamwitire founder president yes amwitire rabii rabii means a teacher niguo murutani umuthi nduthie ukore bishop kana apostle mwite teacher umwita mwarimu he muthuri wiho nari munata wakwa muno oi ni twahitanirie nake nundu wa kumwita pastor na ni reverend na ni ndiwiriria aitiririo maguta kosa ngwire mari do you remember Psalms 101 tatuthomere Psalms 101 I trust that's where I think ni ndathire ngimwira atiriri message ini pastor ni ga poster fulani ndathondekaga ngithondekaga poster kandikitwo pastor fulani kijira niki wanjagira gitio uguo oh dear ndumenyaga ni ndanene hire those titles are deception inyua ngamwikaga atia muhuthagia andu muno ngimuria niki akijira njitagwo ngirigwo ni Psalms 111 verse 9 actually maandiko maugaga to whom is honored muhe kitio no ni tutige guikara tatu tukaitwa muthemba niguo na othome Psalms 111 verse 9 ni akinyeire andu ake ni akinyeirie andu ake ukuri amurire kirikaniro giake kirigia gutura nginya tene ritwa riake ni itheru na ni ria gwitigirwo tathome no dikani King James iyo ni githungu koguo ritwa ria Ngai ni ria gwitigirwo 111 verse 9 he sent he sent redemption to his people yes he has commanded his covenant forever holy and terrible in his name holy and terrible King James yugaga atiriri his name is awesome and is reverend ritwa reverend ri ni ria Ngai I was looking for that reverend gutiri mundu wagirwo kwita reverend dwe mandiko it's not biblical niguo it is these are teaching from dogmas dogmas they are teaching not necessarily because they are biblical because title ya reverend is nowhere in the Bible okay na ndoigera menda gwitwa reverend ni atumia because already ni mehitie okay already no ni kwira Ngai ndacitithagia atumia diwe mandiko maya me kwenda tumeke atia quickly onoko dio ma topic ni maundu marerehe rithu tumagwo ni uhoro ta githuku riu ndakwira tathoma ti First Timothy right there chapter 2 is it First Timothy First Timothy na ni Bible ni Bible rathoma make sure it's a Bible this is a Bible ti novel this is a Bible holy Bible ti novel yandikitwo ni mutigaire Ngugi wa Thiong'o acha wajira chapter 2 verse 11 verse 11 ni rauga atiriri mundu wanja agirirwo erutage maundu akindeirie na enyihitie biu yes ndingitikira mundu wanja arutanage kana athage mundu murume no ni ikarage akindeirie ni gukorwo Adamu niwe wombirwo mbere Hawa agicokerera ningi Adamu tiwe wahenirio ni mundu wanja wahenirio
agituika mwehia no riri andu anja ni makahonoka ni undu wa guciara ciana magitura metikitie mari na wendani na andu atheru ona mari na uge wa ngoro niko ne guciara ko gatuma maiguirwo tha ona ti kuhonoka ha coka thutha uthome Akorintho wa mbere aigua Akorintho wa mbere mafuku mandikitwo ni Paulo noko Paulo niandikite mafuku no getikania nake because why do you believe wa Filipinya muhari wa nya ikaraga imukenete iri ciothe gugore ngikaraga imukenete why do you believe that na ni marwa mandikitwo ni Paulo no marwa mama andikite ri makeiga mitugo kanitha-ini ndugwitikia it shows you have a problem. Okay. Thome Akorintho wa mbere ajia 33 Akorintho wa mbere 14 kwambiriria kwanjia 33 irauga atiriri ni gukorwo Ngai ti Ngai wa kirigishano confusion na ni wa thayo. Yes, ta uria kuri thiini wa ciungano ciothe cia andu aria amure atumia magirirwo ni guikaraga no kurure hau andu aria amure koguo ni kuri ciungano citari andu mamuritwo kwanza igithungu kirauga saint. Okay. Atheru atumia magirirwo guikaraga makirite ki mari thiini wa kanitha matiitikiritio kwaria no ni maikarage menyihitie o ta uria watho ugite angikorwo mari na undu wa mangienda kumenya ri ni moragie athuri ao ene kwa mucii ni gukorwo ni undu uri thoni atumia kwaragia thiini wa kanitha ikai urathoma Bible ati ni undu wiki thoni ici no sto veto horo no ni Bible turathoma ti gatheti tathibu hari wa muico atiriri no maundu mothe ni mekagwo na mutaratara uria wagirire na mekagwo na kihariro. All things should be done in order. Nguria atiriri bishop ni kuri andu marwaga na Paulo makoga Paulo ona atiari antichrist riu ri mafuku mothe maria Paulo andikite athi 16 matikiregana namo mareganaga namo mothe riu tigana nao riu acio that's another school ya thina. The Bible is the word of God. Na mutumwo Paulo, he was an apostle. Okay. Ari mutumwo uranyita na gwi kundu nginya kundu kungerauga ni undu wa guuri uria ahetwo ri tondu uramenya athomeire githomo kiiguru muno kia mundu wetagwo Gamaliel na mundu uyu ri ari wakiri ona riria persecutor kanitha etagwo Saulo ni ari no guurio wi iguru muno koguo Ngai ni amuguriirie maundu me iguru muno na akimwoya akimutwara nginya iguru ria gatatu akiuma iguru ria mbere agithi iguru ria gatatu. That means ni kuri ria keri na ni undu wa ndakanethunure ri Ngai ni ekirire muigwa thiini wake. Other school of thought maugaga ni kuhakorwa ngahakorirwo tianga wari muigwa ikwa gukihikania but Apostle Paul ni undu wa guteya Ngai na gutuika ni atuika transformed Ngai ni amuhuthirie na njira nene muno thiini wa New Testament because the New Testament is a type and shadow ni kiruru kia Old Testament niwe wandikite mafuku maria maingi muno Dona tutikogera kuri andu acio but if you believe the word of God ni kiugo kia Ngai obey his word niguo obey his word no he maundu mangi riu tondu andu kwa andu maratuika ni civilized gutigituika ati tondu Ngai ni arairie digiri riu digiri yo ici cigo kuithi gituhaga kiugaga ithuĩ nĩ twarathire mũthenya ũmwe koguo tũrĩ anabii ithuĩ mũrona haha ona mbwe yanĩrĩre yuge rĩtwa rĩakwa nĩ rĩũĩkaine Bible-inĩ humũria hana we nĩ wandĩkĩtwo this why maũndũ no nginya mekwo na kĩ na mũtaratara na kĩharĩro gũtigĩtuĩka tondũ kĩhĩ nĩkĩo kĩahũthĩrirwo gĩkĩneana thamaki igĩrĩ na mĩgate ĩtano atĩ ihĩ ihunji hapana rĩu nĩ twamũre ihĩ and we have another word that says God
is not a partiality. Gai ndateagira andu mauthi. That's Samuel urauga uguo. No, that doesn't mean that God doesn't have order. He has order. To no nginya twathikire Ngai. Nä kå rä maå ndå tugaga nature kana å ndå ire å ngä cemania må thuri wä na ihurä tagwo rä a må thuthuma nä kä angä korwo akuä te it's beyond maumbire ya Mungu. Very true. Nona koguo tå ngä rema rä no tå kinye handå nginya andå marehe iåndå ciekuo na magä na science arå me no makuage mahu he må ini wä inaga wa rå raya ugaga atä akuä te ihu no uganä rä a ngoma of course må ndå me no wahå hitire kana wohe ihu rä a må thuthuma itha nä korogwo nä makä ohaga mahu ma må thuthuma å ngä rogwo ihita rä u rä a ngoma rä u nä rä rä kå those are spirits ona ingä menamo ngoma å cio nginya nä rä roneka nä gå kuonia o tå gä thiaga na mbere saitani koguo ahavire sex na saitani those are abnormal things rä u ngaiti abnormal yo no ihu eni makä na thiå nginya hana saita etagwo minus x nä arethetha makomete nau augaga we mwenye nginya nä arutä te kä ratå kä ho gä koragwo na thakame yake gä koragwo gä coretwo rogo ya caitani etagwo Lil Nas X rä u cio na ti må ndå wa gå tindä rä rwo mahiä nä matåhå we namo agä korwo nä tå gwathä ra Ngai rä tau niä nä njå andå aingä tondå andå aingä nä mendete gwä two reverend no maigue marakara but you do that because you don't have knowledge niä nä thiĩte theology na må ndå å rä a wandutire å horo å yå nä atå mire ndä tigä re gå kaneä te mwä tigä rwo that's why so many reverends are unreachable because nä må ndå wa terrible na rä rä bishofu hau hagwetwo å horo wa theology nä kå rä theology ciĩho cirathio no marathiĩ gå bundithio tarĩ cult magathiĩ gå bundithio maũndũ fulani ngwĩciria hau ona nĩ tũkwenda twelimicia andũ ũhoro ũcio nĩ kũrĩ iria njega andũ mathiaga gå bundithio ũhoro mwega no nĩ kũrĩ ciroka ũgakora ũhoro ũrĩa andũ marathiĩ gå bundithio rĩ hena kaũ kĩrĩa fulani mangĩ nĩ matũhũhũ anything that is not Bible based nĩguo don't follow tauna no one mũndũ akĩhunjia ena ũru mũingĩ mũno nĩguo ena ruo tarĩ mbeca ciake irarutwo nĩguo andũ matige kũruta mbia no anyita ũguo na akabũrĩmu kĩũndũ kĩho ũrona nginya kĩna ũhĩ wa biũ reasoning ũrona ĩna it's a lot of premature personality nĩ araigua ũru mũno nĩ andũ makĩhotha na akona nĩ kũhenio nĩ gũtunywo nĩguo ona na akamagiria rĩu we don't go that way na kuga atumia you know one thing gũtirĩ mũndũ ũmwe ũtongaga hatarĩ mũtumia nĩguo mũtumia nĩ mũramati nĩguo the right word a woman is a steward na mũndũrũme rĩ nĩwe ũrathimaga very true yona nginya ũgĩkũyũ-inĩ nginya kĩũngai so na nĩkĩo gũtikoragwo vacuum wĩ mũtumia ũngĩtigwo nĩ mũthuri waku rĩ ona waigua Ngai akiuga nĩwe mũthuri wa arĩa atumia ndigwa rĩ Ngai mũkũmbi rĩ no nginya hakorwo hena figure figure man no ũkorwo wĩna mũriũ ũcio nĩwe ũikaragĩra gĩtĩ kĩrĩkũ kĩu that's why ona ũndũire nĩ ũgĩthiĩ kũracia rĩ rũracio ti rwaka wathiĩ kũndũ ũkore aka nĩo maretia rũracio ũra nĩguo ũcio nĩ mũgiro atumia matithũgũranaga you know maumaga mbũri nĩguo no magĩtie mbũri atĩ ũkore mamu wa mũirĩtu akore niĩ ndagũrĩtwo mbũri igana rĩmwe ona angĩ nĩ tondũ wa kũrema matirĩ maingĩra meciria-inĩ atĩ mũndũrũme agĩrwo gwathĩkĩrwo na wĩ mũndũrũme ũngĩhikania mũciĩ wa mũtumia ũnyararĩte arũme tondũ nĩonete arũme othe nĩ tũkũnia nĩ andũ nĩ ũkũnyararwo ona ekũgeria gũtonyaga kwĩ mwarĩ nake mwarĩ angĩkorwo kipofu rĩ spiritual blindness athĩkĩre nyina mũciĩ ũcio no kũgwa ũrona tondũ rĩu arenderio ciugo ici nĩ toxic ciugo ici nĩ thumu no ndaramenya nyina rĩ nĩ experience ya nayo nĩguo na mũtumia wothe ũgeragia gũcontrol kũmanipulate na gũikarĩra dominating a man roho rĩa akoragwo naguo nĩ wa witchcraft na Jezebel nĩ twarĩtio ũguo so mũciĩ wothe wĩna mũtumia na nĩwe ugaga ona airĩtu ake no mende macontrol athuri ao ona nĩwe magũkũra mena kĩũndũ kĩu thĩinĩ wao na nĩkĩo ũngĩrora tũ discussion tũrĩa mũtumia mathiaga kũ discuss na nyina
tuothe nyina nia mutindikagiriria nigetha amuhe negativity ya murume nukona taru he muthuri wa tigirwo ciana karugaga riu arahura thimu arahurira nyina wa mutumia ndareciria nyina ni ari thina nake akamuria riu ri miri agoka ri tondu riu ni ndirake hea moko ni uranyire kumwira mundu karandura gwe kwao ucio ni nyina wa muiritu nukona na ndagika ya mwisho mutumia uyu riria acokiria akiinuka ri athire kuruma muthuri wake toni ekwenda kumwikira stop matikana discuss anything na nyina ni uria mwirire ureraga matha nengo imaga kuhe you see that kanirona no meshirie mutumia ucio no ere mwari ugu but on the side no muhe confidence of doubt uge ndagishe ugu ne nyina wakiri ni muka wakiriti maundu nigetha ekre stop muthuri o matikana discuss nake na nyina and this is why mundu wonse ureketie kuhikania ndukanagerie kuoya thimu kwa kiusu mukagwo kwi nyina niguo korikaia gatanya na ngima yuma mutuine na itunda riti gwa kuraihu na muti kogwa angikorwo nyina ana tua muthe nyeni ona endo na munyaka the best thing that you can do keep a low profile niguo aikono watonyire ko tondu ti wega gutigana you just keep a low profile tondu tukiaria uhoro wa ciari aria toxic ri ni kuria ciari kuria wahikania magarurukaga makenda kwathana gwaku go control gwaku ona nie kwenda kuma gwake oke ikarage gwaku hey no nducio akawoya no ritu munene muno ona no ni kuri mafikaga akafiki murimu akafiki fiyo ni murwaru agataimaga riria ciana iracoka cukuru ni aramenya mutigiaga mbia nigetha school fees iria ri arie athia thimori machine ni raria maundu manekeka athimwo ri akahona na ndananywa dawa uthimwo tu gaita kigwa wega ni muciari wena ka project mocho muri ukundwarite gaita kigwa ni ndaramenya kana guthondekwo kana ciana ici igĩkamenya nĩ gũkuo makuagwo wana it will be very late for them tondũ matikahota kũgĩa na kĩndũ it is being toxic matikahota kũgĩa na ownership tondũ ona mwakombora nyũmba nĩguo akoragwo bumper to bumper mũrakĩrĩa ambia cigana oka nyũmba ĩyo aikararĩ nĩ aramonita akamenya TV ĩno ndamĩtigire na ti gwake ĩno nĩ njerũ ĩno nĩ njerũ ĩno nayo mũragũrire mbia ĩno nĩ ĩratheria mbica ona rangi wayo atakĩrĩ taweyo nĩ ambia cigana no ĩrĩa ngiri ĩrĩa ngĩrarĩ njega we ĩrathire kũ kĩndũ gĩkũrũ kĩũru no irigũ nĩ arenda kũmuonia mwaũru gũcoka kũ na nĩ arakinyire yo ĩngĩ kũrĩ ĩrĩ nĩguo na ti gwake you know what atumia tondu atumia nikio ngai amarathimaga ri kuria tuye mahitukagira thina niguo ugakorwo muthuri waku ni toxic ugacoka ugakorwo kuria agutwara ni kwanya ciara toxic ati ni akwiroragera agathikiriria nyimbo irio urahura na nyimbo ciothe irio urahura ikoragwo ari gugutema ati ni uramutema nyimbo icio arathikiriria aratua wikirite ni undu wake niguo ati oko muhetwo handu hagwa kana kyo njiraga andu waheo hagwa katiga gwa kanyomba higa kwanyu niguo iyo ni ugatharia na ungienda wega kiko gyaku kirugame separate mutkaguo na mamu wanyu niguo riu nyaciaro uyu ona ringi mwaikara kuraihu tondu mundu wa bara no wa bara niguo no ariukaga icera riho ria guka naga guka kabaga tuma mwana wa mwari CID wikare kuotiragie utwiragie mwana akomage gite-ini riu aramonitor uria muthuri wa behavior niki mareka nona ona ihingi wonaga ikihura mupira hau igithuragia weciria geti itiracikacika no ni iracika uria wothe mura ingijingata cio ni itwitwo CID riu ni muciari ini low toxic niguo tariu ono ngina no advice andu ti wega gwitikira kureherwo irio nduge irio nduge ni nyukwa kwa sawa mutumia akarehaga gwaku kiu gitike hiko you know there is power in eating na irio cia kurugwo ni ire nongorio
no arongorerie irio icio niguo kwanza ungimenya ni andoru you need to be very careful niguo ati matha ni wewe kuruga mukimo wewe muthuri ti akwentateini kuriaga irio irehetwo agakomba wega akarehe kuria aciari mariega no ti riu thiku ici tutiramehoka niguo kana nyama ati nguku kwanza ni kuri mundu ukoragwo ukimenya na kuri kundu kuria ndahikanirie ni kuri gathina acio muno ati agathija nguku na ringi imwe ni gukua ciakua agakurehere na tucaba ni njugua ni tuikaragirwo ndeto yo ti njega tondu the mother in law angikumena bas akumene ndari undu atangika no akugerengero kwanza aikorwo nginya ti muhonoku ni muriri na rikwenda andu manyite haha ati kirumi kiria kinyitaga mundu ni kiri wisdom tondu kiroraga lineage ya thakame okay he mutumia uguka akuite cai ti thibitari oka kuona muriu ni gwake mucii aroka kurehe ki cai andoki arugirwo no riu okaga riri muriu ni akuite agoka riu ati oka akuite cai ni ndaiguire ni wendete cai wa gicagi ni uri iria imata oka cai ucio akianjia gukoroga no muiritu uhikite mukorogere ri agikira nganja uria cai wakorogwo ndui ni ugukora nginya on even body language mukorogere tariu ukiroga mbia ri uri oragaga tiguo o behave gothio waku tukoragwo iruko wirako bajinge muno niguo ni tohe ukoragwo ukirugo turu ni ma ukoragwo urongoreirie gikuo niguo wona riu riria mutumia ngai amute ni wega guikara roho-ini cai ucio akinengerwo akirega niguo akiucenjania mume wa muthuri agicenjania kidengere ndota mware wa mutumia inu nyina aguthukiire cai ucio akiwita thi mona so I know of a family mutumia oyo amenyerete gukaga na nyama niguo na nikio ndirawonia andu deceased rega niguo nyama kurehagwo ni aciari gwaku o kiria kirehe nguku muriu akiria niguo lucky enough mutumia ni aiguite muno mahoya-ini ndarire nguku iria arire gakihata haha kumania na hau anjia gukorora athia thimwo iyo cancer muriu agikua akua ri rugano ru rwagarurirwo ni nyina akiuga oragwo no ni mutumia such that ginya nyumba iria makete gicagi mutumia ni atunyirwo ye na andu aya turaria uhoro wa toxic ri kaingi makoo kanitha-ini ni atongoria ni fiu me kanitha-ini ikarithĩtie haria na ni madebura kaingi ni madebura me wira ngoma na kuri andu matari relatively they are very kind ni andu ungimwarĩria ũguo akuhe mwana no reke ngwire ni ona rimwe ni rigagwo atiriri bishop atumia ni nwe ni ona dimakagio ni andu akanitha and I'm sorry to say this ukionaga andu kana uria uwi mundu ugacoka ukona uria arabehave hao kariguru ni ngoma kana ni kiri yes na nikio kanitha ri matches we turi akanitha na tutingicambia kanitha tutiramicambia ni andu no andu aingĩ me kanitha you know church is a hospital ni thibitari niguo andu aingi matiko ma respondete kwi dawa niguo ko ndugenjire ati ndamone kindu kiega kanitha angi makoragwo mariungite na angiri ni manuva mao makoragwo aingi ni maagent ya shaitani niguo magikara ku kanitha-ini and this is why onaga nginya muhunjia angi akwĩigua ni kuri andu atumia makoragwo haha mbere kehuthire atumia mageragia gukuhe gift matirakuhe gift ni kindu kingi nigetha ndukane deliver nona ati ona mangigagu wewe muhunjia ungigetwo kwao kwena magongona ma shaitani kuranyugo njohi ndungiaria ona kwina maundu ma urathoni ndungiaria to ni uheagwo ki kanyamu niguo and so many churches today tondu tungiaria uhoro wa cult ri no tukorwo twihingicite hanini tondu it's not just cult even the mainstream churches makanda maria ugaga ati ni makanda mena order niguo kuria hogoi me ku niguo andu viu nginya Jesu agikona tifo kwake mahura niguo angimatuira magerwo ngero very true ni yundu iria mekaga yani andu ni ndui kana andu mahonokaga ku angimatiko moyo ndio mahonokete meciragia nio mahonoketie Jesu
yani ugakora mundu ni ahonokete na areka ciugo areka ciugo na igenyo mucene we nduri wathi kanitha ugakora atumia maikarite handu gatutu haria nio mararia mucene magikukaga mutumia umwe nena nguo mutumia umwe no hehote gitambaya mato matironekana ri tonde kwenda kuiguo ri niguo fitina iria koragwo nacio imagine tari we kwaria akaria iguru wa mundu uguranite ku kwao agogetho guo ni nyamu kuria nyama kilo 2.5 ndu agacoka kanjikiria ta ngui ni uranyita miari iyo igua kilo 2.5 wataraniki kabe na machini ya gutara wachoka wati ari akinjikiria ta ngui you know that language ironania mundu ucio ena uru wa ngoro ona hakiri handu ndathire ugakora uri andu mumaga kanitha ugakora riu ni pastor maracuka ucio munja nake na niwe this true tondu andu ingi rero marwarite ri matirwarite ni tondu Ngai ni enda marware ni ndwari mena cio tondu ngoro ciao ri ni toxic ngoro ciao ri gutiri kindu makenagi he iyo ni ngari ingi ya cenjia na matindeithagia imagine pastor uyu racuka no urakuhoera no urahoera ciana ciaku uraruta muhothi ku ureka ucio we nene ukiri na gathina Saimo gwenda gukwira na ni ndienda kwendia guoya no nie ni njui ndimuitiririe maguta niguo na nikio nira tugitejera mundu muthi to ni ndemenyire ni kwehera njeheraga niguo to ni njui ingihitia ndakarenjerie kiugo nderekia wega that one I've known niguo na unini ne wakwa ngenja kanitha he kanitha ndajetia handu ngigirwo ne ndahira na ihu okay muiritu uria nderirwo ne hirete ona thina ti kuhirana kogerira maundu bana atia o thina ona ti kuhirana ihu because they know hot very true na ni undu mwega do you know today ndikuga ne ndehengecire to ndahithirwo thiini wa thina ai tondu riria mundu ena thina ndari mbuthi tikono kadaorogete ni thina ndari irio cia thina koguo thina uyu ri watumire njege kuhana at that time ni ingihotire gukorwo ndina mahu ndina ciana nyingi wina mahu maingi hiranite uguo na rumira mana hirana mahu tutiramera ne mekite wega but kana kau wahirire ri nja yake ikori ungikagira no gatuike uteithio munene kuri we tondu Ngai ni ingagiria ciana iriku koguo mwana ucio tu shaitani weka na gitumi tagwa kire bishop urangenirie muno anjirire morio arokire ariki university aroka kumwetha na aramwira baba nie ndiri kiru kingirerenda ndikwenda guthukia gwaku ngwenda tu arie kirathimo muthuri ucio na gukena aria kirathimo mwana ucio andikwo wira aramwirire dadi ngari yaku ni nie ndikiraga maguta wow mwana ucio aciarite nje yake hiko tutira promote andu magerega cira kau no ndukaigwe wi guilt to ciana icio ni gwathire oguo but I thank God Ngai ni ahithire niguo ndiahotire no riu ri ni uraigua undu uria utendete no ndu uria to ni ndahonokete kanitha very serious very serious kanitha to we jokes utathakaga ndu twarutitwo kiugo kwenda Ngai na kumwitigira riu ni ndanjia kanitha ai niguo kai undu icio na hindi yo kuragwetwo guo ri ni hindi ria ndirabanga kuhikania we Simon diwe kana to ne jone wikarete gicagi kara karia kahinge ri niko kaguthagu ugakora nginya kara kau kena kironda ri niguo nguku ni tonyagwo ni ngoma igoka gukanya ne karegara nagi nitakwira na ciira kamuni ikunyarire na kule ironda mundu akoragwo nacio emotional ironda icio uikeirio ni aciari a toxic niguo because ni thina wakwa munene ri ndirona igenyo niguo ndirona kuria nyumite niguo tondu my real mother was toxic ndari undu mwega anyendagira na waigua ngiruta no horo wa ciana gwathikira ciari I am putting this on a platform not of ignorance de mundu muhingo kuma tu maitho na ngamenya atiriri no umethini wa family ya muciari utakwendagira wega very true my sister Jude Wanjiru arohuruka handu hega akuire na guikirio ciugo ne mami niguo ukoragwo ne mukingo na igwa muragire. You see that? Tondu we ndari na knowledge ya gucaria ehithe kwi Ngai. Actually I'll be dead. Korwo ni guthikiria ndathikagiriria mamu I'll be dead because ni ndanageria kwiyuraga maita meri niguo ni njota mukanda haria Moidefo haria hetagwo Moidefo riu hetagwo Heroes kamurate kare hau kanda ka andu mathiaga Katodip ngikora nda nyamu ya Dip ngikira ngwiciria ndare concentrate nginyua
na ngehinga maitho ngimagine ndakua rĩngĩ nĩ ngeretie kũikia rũĩ mũirĩtu ũmwe agĩũka akĩinaga nyĩmbo cia kũgoca rĩera rĩa gĩkuũ rĩkĩehera so today ũngĩkangora ndĩ mũite ũmenye nĩ gũitwo ndaitwo nĩ ndingĩita nĩguo nĩ ndohĩgire ndamenyire nĩ ũrimũ and mũndũ wothe ũciarĩtwo rĩ nĩ mũciari na mũciari ũcio nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo she had a suicidal thought nĩ acirĩtie gũkũruta by God grace ona nyuĩte ndawa ũkĩaga kuma roho ũcio nĩ waikĩirio na nĩguo wĩtagwo roho wa rejection that's why so many aciari ingĩ ũgakinya handũ ũkarigwo ũmenetwo nĩ mamu wanyu nĩkĩ nĩguo rejection na ũngĩrejectwo nĩ mamu wanyu gũtirĩ kũndũ ũgetĩkĩrĩka nona rĩu roho ũyũ nĩ wanyumaga wa rejection nĩguo na kũigĩrĩrwo igenyo you know and this is why wagĩa na ũguũrio rĩ the word of God says in Hebrew we are surrounded by such a crowd of witness tũrigicũkĩirwo nĩ aira aingĩ aya nginya amwe makua rĩ no matũraga mena get together kũrĩa ũkiri-inĩ makauga thimo mũthumbũre yes that's why angĩkorwo ironda iria tũkoragwo nacio physical nĩ itĩkaga time kũhiro what about the emotional wounds na nĩkĩo gũstrategizagwo shaitani he's a strategizer acaragia ũrĩa egũcaria kĩndũ gĩa kũgũthaga hau ĩna kĩronda nĩguo na kĩu gĩa thĩinĩ nĩ kĩũru so many people you see walking here they have emotional wound nĩguo ngoro ciao they are broken ndĩraragia na mũirĩtu wa UK na mũirĩtu aranjĩra ũrĩa ithe amũthũire nĩguo atĩ tiri kaũndũ na kamwe mwendagĩra wega na thĩinĩ wa ciana iria mũgwanja possible ciaciarĩtwo konoko gathomire gakĩgĩa na degree nĩguo the last makĩgwa nona rĩu nĩ developire rũthũro ithe akĩmũmena mũno for reason I don't know na nĩ position I think she is child imprisonment number 4 no rĩu no igwe UK mwana ũrĩa ararigwo rĩu baba ũrĩa athũire rĩ ona kũracia no thiĩ ndaci na ndamwendagĩra wega nĩguo always niko cast mwana ũcio nginya nĩ developire kwaga thakame araga thakame niki you know iũndũ ici ciumanĩte na kũrĩ ithe tondũ ũrĩa ũheanaga thakame nĩ ithe nĩguo that's why if we aciari tũkĩaria tathoma Akolosai 3:21 ndikane tũraria Simon we are making a lot of sense Akolosai 3:21 Akolosai 3:21 irauga atĩrĩrĩ irauga na inyuĩ maithe rĩ mũtikanarakaragĩe ciana cianyu itikae gũkua ngoro na inyuĩ ngombo rĩ kinya hau fashion ĩngĩuga itikagĩe na kĩnyiria kũrĩa aciari mena kĩnyiria nĩguo atĩ ona ũngiuga ũhoro wa kũgĩra kĩrathimo kĩ mũciari nĩ ararigwo nĩ atĩ ũrauga nona mũtumia ũyũ ũroka nĩ tena monitoring spirit nĩguo athaga family yake na remote nĩguo ndetĩkĩtie mwana wake nĩ agimarire na nĩ anake arĩa twĩtaga baby type of a husband nĩguo mwana ndikane mwana wa nguo ya nyina not necessary no nĩ mũndũ wĩna wana atĩenda athirwo gwake mũciĩ rĩu atĩ mũtumia angĩenda kũmenya project ĩrĩa next mũreka rĩ no amenyire meciria ma nyina nĩguo nona koguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩendwo tondũ madiscussaga na mũriũ nĩguo na ciugo iria madiscussaga nĩ negative nĩkĩo kuona nyina wa mũthuriguo nĩ agwĩta mũmaraya nona ete mutumia wa taru mami ete mutumia kwa mũmaraya rĩu amenyeire kũ ũmaraya wake amenyeire tondũ rĩrĩ nĩ agũtuĩrĩtie atĩ ona gũtherana no akũrie maita merĩ na ndũgwĩthambĩte nyina wa Kamau wathikũ that kind of monitoring. Are you a monitoring demon? Ndui njiriga kuhurirwo ni mutumia umwe akinjira oi bishop ni wa makia mwaria ati andu ti wega gwiteithagia haria mari twatwarĩtie ũhoro wa Deuteronomy 23 verse 11 to 13 ati ugakua agaciko ti wega gwiteithia bata munene kana bata munini haria ukomaga and that is Bible anjirire beri ti kwendendaga kuhuthira kasuku tondu makomborete hagacie na nyumba ri ifecete murango ifecete kwa nyina na iritu othe ri a muthuri wake ri gutiri uhikite koguo maumagira hau tiguo tariuwa ko discuss ti mutumia ona ngenda guthie bata munene kana bata munini ndangithie tondu athie ri no mekugwatania ndai na inde guthiete kioro ringi ni arathie muno ni akuihuria riu no ahuthirire kacuku nigetha riria matari ho ri
arĩithia ite nero mũcito ũcio nĩ wake no na nĩ mũndũ mũũru gũkĩra ũcio na mwanake ũcio nake ũrĩ ona wana tondũ wa rĩrĩ katangĩeheria mũtumia wake na rĩu mwana ta ũcio mwanake ũngĩhĩtia ũmwarĩrie ũmwĩre egũkwĩra nĩ nyina ũthũire. You see what? Nĩ nĩkĩ gĩtũmaga atumia momie mĩtwe ũkĩmũhikia ndomĩtie mũtwe nĩguo tondũ ũngĩona mũtumia ndara no tirire gwatha kana gũkũma no ndarakwarĩria adevelopaga kũmia mũtwe na gũkira nĩ kũru mũno nĩguo na nĩkĩo wonaga atumia amwe ona ũgamakora mũgũnda ti kwenda mendete kũrĩma nĩ stress marehereria makeherera andũ kũrĩa mathi makarutage wĩra na to mũthuri na twĩkire cubua rĩu no athire kũrĩma nĩguo na warora kĩrĩa ararĩma mũrĩmire ũrakuonia atĩ kĩndũ arahanda nĩguo no nĩ stress arehe yũrĩ ũtarĩ na gwa kũrĩma ekaga atĩa eherie stress. Biblia yugaga atĩrĩrĩ gũtiga athuri amwe matitigaga kwao nĩguo moyaga atumia magatwara kwao na nĩũĩ mamu wanyu nĩ toxic nĩũĩ baba wanyu nĩ toxic na ona amwe rĩ he gũtiga ũkatiga geographically no mwohithanĩtio na aciari tondũ aciari rĩu nĩgwakĩgĩire thimũ ũripotaga kwĩ mũciari every now and then na no advice andũ arĩa methĩinĩ wa kĩhiko maũndũ mothe negative tiga kũdiscuss na mũciari waku nĩ ũgũtũma amene your partner na amwe wona mamenetwo rĩ na kũhũthio rĩ nĩ ũrĩa wanaria. I remember mũthuri ũmwe werire nyina mwĩra ũru wa mũka kĩmwĩra we nĩwe wonaga mũru niĩ ndionaga mũru rwakinyire hau rwathirĩire hau ndacokire rĩngĩ kwaria negativity and therefore avoid ũngĩmenya mũciari waku actually ti kũmenya gũtirĩ mũciari wothe ona harĩa honoku mũngĩikarania na thakame ĩtarĩ yao amũrĩkie wega nĩguo kũrĩ rĩu thĩinĩ wao kuma mwana akĩrerwo mwana ũcio no aigua nĩ arĩ na kĩũndũ kĩu gĩa gwĩciria nĩahĩtirie kũmũciara it was an accident and that's why we redeem our children nĩguo tũheanaga ciana citũ ciĩ nini that's why tũtibatithagia ciana we dedicate our children very true not to a pastor but to God nĩguo mwana ũcio atuĩka dedicated aĩkorwo kwĩ maroho mamumĩte thutha because your partner no korwo ndũĩ kana nĩ ecirĩtie ti wega tũciare mwana ũrĩkũ nĩma I remember tũmahatha twaciarwo ithe nĩ ũrĩa onete thĩna mũingĩ rĩ acokaga mahiga aĩkora nyina arĩ akĩmwĩra ciana tũraciarire me hau nĩ kũrindwo marindĩtwo matiakinyĩtie rĩu mũthuri handũ ha gũkena rĩ augire ndũtigire ciana icio thirikari marĩrĩaga kĩ ciana icio nĩ cia rejectwo ciana icio ũmũthĩ ũmwe Naivasha maximum ũcio ũngĩ na gũkũ Voi ĩtagwo Manyani ciana icio ciakorire nĩ ciaigĩrĩrwo igenyo whether nĩ mekire kana matiekĩte maigĩrĩirwo maũndũ allegation othe makĩohwo nĩguo no wohithia ciana icio nĩ ithe tondũ nĩ amarejectire kũguo ciana nyingĩ ikoragwo irejectĩtwo ci thĩinĩ wa nda ya manyina either ona no wone mũndũ akũhira ihu we wĩ single mother urere mwana ũcio we wĩ nyina ũngĩaga kũmũtwara kwĩ Ngai aderivwo na dedicatwo nĩ mũndũ wĩna maguta arĩrie maica ma mũthana ũcio tondũ ithe nĩ amũrejectire roho ũcio wa rejection ũgũtũrwo mũmaga thutha nao ũngĩkahika na mwana kũrĩa wahika mwana ũcio we wĩ nyina nĩwe wagĩrĩirwo kũmũprotect nigetha ndakanakinye handũ a suffer from loneliness and rejection. No nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũkoraga atĩrĩrĩ bishop mũtumia nĩ ahika na mwana no rĩu ũrakora maũndũ marĩa arerwo nĩ mũthuri ũyũ nĩ mwareka ũgakora rĩu nĩ araikia mwana kando na nginya ndangĩenda mwana amwĩre ũru wothe rĩngĩ ona agakora kũndũ tarĩu he I remember a story ndekĩte mwana rĩ agakoraga mũthuri ũyũ rĩ nĩ mwana wa mũirĩtu akinya tũmĩaka fulani rĩ twĩho ũguo nĩ ena nyondo na kĩna kĩrĩ no anyitĩke rĩ mũthuri ũyũ agakoragwo nĩ aranyemerea kairĩtu gaka ona ti rũgano rũmwe ndaneka gũkũ rĩu mwana ũyũ athi kwĩra nyina rĩ nyina akamwĩra we nĩ kĩko gĩakwa ũrenda gũthũkĩria na we nĩ gũkũingata ngũramũthikĩrĩria. You see I met a lady she's an old woman she's 56 now mũirĩtu ũcio ndahikire no ena kana gaka kamwe mũirĩtu ũyũ rĩ class 8 rĩ
Not actually T8 in class 6. Ithe nä anjärĩria gũkomaga nake. Ithe rĩu ũrĩa ũhikĩtie nyina. Nyina ũrĩa ũngĩa-protectire mwana ũyũ rĩ acaindaga na mũrũme. You see? Nona? Mũirĩtu ũyũ nĩ arĩkirie 8 agĩthiĩ kũria wĩra wa maid. Nĩ andĩkirwo makĩria ma mĩciĩ 10. O mũciĩ agĩtara gũtirĩ mũthuri ũtakomaga nake. Ti kwendwo. Nĩ tondũ nĩ airigũrĩirwo nĩ ithe. Unfortunately akĩgwatio mũkingo. Oye. Rĩu mũirĩtu ũcio atũraga hũthagĩra ndawa. When I met her, she narrated the story. Nyina nĩ akuire. Arĩkia gũkua rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ muoyo nĩ ithe. No ithe rĩ nĩ mũrevi. Nĩguo. Ikana gũkũ na kũu Maisiri. Ũcio wamũhũthagĩra. Do you know when she came to me, nĩ ndamũtwarire through therapy ya kũmuonia nĩ wa bata na mũkingo ti death penalty. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko. You know, she became vulnerable tondũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũmũprotect nĩwe wamũtindĩkĩrĩirie na akĩmũirigũrĩra. And this mama, I thank God, tondũ nĩanjiguire. Today she has a nice home. Nĩ akĩte wega, Ngai akamũrathima. From maid to her own house. Na mwanake wake nĩ arĩkirie university. Na the other thing, no igua mũciari ũyũ nĩwe wĩna kĩrathimo na mwĩkĩte ũguo. I had to take her through a process to forgive the father. Ekwo maũndũ maya kũrĩ athiĩ kũruta wĩra nĩkĩ? Tondũ ũrĩa wagĩrĩirwo kwaria kĩrathimo igũrũ rĩake nĩ kũmũruma mũrumire. And we have a typical story in Genesis 49. Jakubu areta ciana ciake ciothe. Ndaraciĩta cirathime. Ona nĩ gũkua arakua araciĩta agaciruma. Akambĩrĩria na ũrĩa mũkũrũ. Genesis 41:49. Nĩ Rubeni kano. Ini. Kamĩra we Rubeni we wĩrigithathi rĩakwa. Ũgũtũra. Kuma mũthirimo ũyũ wakwa. Ũgũtũra wegekaga ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa ũrekire gũkoma na thuria yakwa. Akomire na Biliha. Ciana ciothe mũhĩrĩga 10. Maybe you read the verse 1. Andũ nĩgetha mahote kũnyita. Ũyũ nĩ mũciari toxic. Nĩ ibuku rĩrĩkũ? Ibuku rĩa rĩrĩ rĩa Genesis. Genesis nĩ kĩambĩrĩria. Eni. Cigana? Wĩho. 49. Start with verse 1. Ningĩ Jakubu agĩtũmanĩra ariũ ake akĩmera atĩrĩ, cokanĩrĩrai haha nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa gũgekĩka kũrĩ inyuĩ matukũ-inĩ marĩa magoka. Ũnganai na mũthikĩrĩrie inyuĩ ariũ a Jakubu. Thikĩrĩria Isiraeli ithe wanyu. Rubeni ũrĩ irigithathi rĩakwa. Anjĩrĩria na Rubeni. Rubeni. Ngwĩciria nĩ gũgire. Ũrĩ irigithathi rĩakwa. Ũhoti wakwa. Kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa. Ũkĩrĩte arĩa angĩ na gũtĩĩka. Ũkamakĩra na hinya. Wagagĩte ta maĩ na nĩ ũndũ ũcio ndũgũcoka gũkĩra arĩa angĩ. Ndakamakĩra tondũ nĩ wahaicire ũrĩrĩ na wa thoguo ũgĩthahia ũrĩrĩ wakwa. Rĩu nĩ athi ningĩ gwĩ Simeoni ta Simeoni na Lawi nĩ anyina ũmwe. Hiũ ciao cia njora nĩ indo cia mbara cia ũhinya. Ngoro yakwa ndũkanatonye ndundu-inĩ yao. Gaka nĩ gathuri koru othe nginya Juda. Ndũkananyitane na kĩũngano kĩao nĩ gũkorwo nĩ moragĩte andũ marakarĩte na magatemanga ndegwa. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa maruithirie imũndũ iria ciokire kĩrĩpu Diana sister yao magĩcoka makiuga ithuĩ tũtigũranaga na ihĩ no nginya mũrue. Meciumĩri magĩthiĩ makĩmahũra. Simeoni roho ũrĩa arĩ naguo rĩ na atinangagia mĩting'o ya ng'ombe. Nona arĩ na ũnũhu. Rĩu nĩ arumire ciana ici cio nĩguo no tathiĩ rĩrĩ Deuteronomy gũcokereria Maathani 33 nĩguo ũthome 6. Rĩu nĩ mũndũ wa Ngai, a prophet of God. Musa rĩu gũcokereria Maathani 33 verse 6. Verse 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Rubeni arotũra na ndagakue. I like that. Ona kana andũ ake manyihe. Gĩthũngũ kwanza kĩrauga nĩ Musa. Let Reuben live and not die. Let his men not be few. Nĩguo. Nona? No menya kĩrumi gĩkĩ kĩa mũthuri ũyũ nĩ kĩanyitire Rubeni rĩ. Nona nĩwe irigithathi. Nĩguo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Chronicles yugaga chapter 5 yugaga atĩrĩrĩ. Nĩguo. Atĩ
weri genealogy ya Jesu ri na genealogy ya ndianjiriirie kwi marigithathi even ona mundu gwitwo Saul ndaumire nyumba iri ya Ruben aumire kwa Benjamin nyumba iri nini tondu ni arumirwo urigithathi wake ukieherio birthright niguo ukieherio no riu ungithoma iyo Deuteronomy 33 ri ironania uria ndungata ĩno ya Ngai yanjiririe kurathima ciana ciothe 12 we Ruben urotura ona kuri werirwo we ni gutonga ugatonga niguo ugiakerwo kiria giothe ukahutia nigiga you know I like this ungithoma tutina hinda ria guthoma but all these children ya Israeli ri ciarathimirwo ni mundu wa Ngai ni kuri aciari marumaga ciana ciao niguo agiona ti kuruma ti kugeka ni kunyarara mwana ucio agatura munyararite mwana ucio ndageteithia tondu hinya wa muoyo na gikuo wiru imene rwito niguo atumia kaingĩ nĩ mahiũkaga kũmena ciana ndiũ kana rĩngĩ nĩ kũrĩpwo warĩpirwo no tuone nĩ trauma warĩ nayo but it's good to come out of that warĩpwo gĩciara of course gũtirĩ mwana ũciaragwo mũtumia agĩthekaga niguo gũtirĩ mwana ũciaragwo hatarĩ ruo rikana nĩ ruo akũiguithirie mũno ugakinya handu ukona ti tongia muciari agicoka agikuonga na matharau agitiga nyondo ni cia cuha ni cia cuha warora nyondo ciaku konaga niwe watumire ihane thogithirie ni ng'ombe tikana nikio but aciari ne twagiriirwo tweherere ruo ru tuonire kana ruo ruri kana ringiri kuria wa ni ungiahikire no tondu we mwana wari nake mwana ucio ni wa kuimithirie mweke wake kate wa ukahika I know of a lady ana ciana ithatu niguo muthurira wa muhikirie nake mwenda muno ri amenyiria mwire na ciana ithatu ri ndekumuhikia niguo na makinyitanira na ithe na nyina kuhenia muthuri uriku muthuri ucio riria okire kuraciari niwe agereirwo kwamba kuruta mburi yakwa ta miruru o erirwo o ni muiritu vanja urahikia no ciana ithatu cikuru kuriku ku manyitane ni muiritu ndikumwita kamukora no ni muiritu wina uhinga na ciari citirime no hinga mwana kia kiracia kihanda ithigi wate na harika ngoima akiunerwa miti guikarite ciana ici toirio guku ri guka wao akiuga ciana ici itikanathie kuria mamu wekire atia ahikire agiciegaira kundu kuriku ku maikarite ri guka wao agikua niguo ni matuika ciana to mwana ndaigirirwo ihiga ni magia mawira na ciana iria imenagwo nicio Ngai oyaga agacitwa cia bata ni ciagia mawira ma bata mahikania riu ni gwakinya atiriri magithii kuraciako nyinari na ni akanite ciana ici ri ageka atia riu reke ngwire akiharukwo ni ngoma agiuka riu gukora nyina to nyina ndakwite riu tishowe arenda acokerio ciana uria waririe mugambo enda kwire kamuthega kaduika ni gukorogerwo ri kana kuritio ri no igwa kahikirie mutumia uramwira ndari cia acoka kuigwe na ciana cigana ithatu kamuthega gatondu nako ngwiciana no karenda ri karenda ciana ici rehaga indo iko no ciana ici koro ithikarite wega itingicario ni kumenagwo ri andu niguo riu ciana ici kai ci handu itiramenya kana igutwara gwa cuwe atiriu nyira ni enda kuonania wendo no ruri muthuri uyo na atakire akura ciana ici riu ona tiga ta gukura u ni muthuri thimbo na thuri ingiri marumagirira aka ao ukahenio biu ona angi matwaretwo kwago ni hinya muthuri athie kwago tondu maundu maria Simon mekagwo kwago arumenia nini ona matahonokete mangihota gwikaruta nguo hura ndore maita matano roga na kaguru kamwe waya iguru guo atumia ingi no mauge no njokere no arume maundu ta macio matingika mawana niguo ate huha karuriki gaka ni arumia ni magika maundu hindi urakahua no thuri ikwiraga mutumbi wathire na agitui enda gukigia murume akiheo matuika ma mahataga akirwo akinya nyumba uikarire hure ndore maita matano ucoke ogweteretwo ria muthuri waku maita 70 ucoke ohuhe riu athiri akiambere akihuha akihura ndore ci akirirwo acoka riu akenja kugweta ritwa ria muthuri akiingira atakinyite 70 ri
nĩ mũthiro gono ũrĩa rĩrwo mũthuri agĩũka mũtumia ake maka matuĩka magutu macio agiĩte hau metha-inĩ gathenge gokire gakĩrĩa kamarĩa rĩu kamataima metoro gakamera mememe kaharũkirwo nĩ ngoma irĩkũ icio rĩu atumia amwe rĩ nĩ marutithagia athuri mawĩra moru mũno nĩguo mawĩra ma ũcaitani no na athuri amwe rĩ nĩ machangiagĩra maũndũ macio tondũ ta rĩu nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ bishop na nĩ ngwenda twarĩrie athuri amwe marĩrio mũno kana atumia arĩa mageragĩra maũndũ ta macio ũgakora rĩngĩ mũtumia wa mũhikirie mũirĩtu mũnini mwega rĩu tondũ nĩ agĩa ciana nĩ mũtumia definitely rĩngĩ agĩa ciana mwĩrĩ wake nĩ wambagia ũgakora nĩ waneneha ũguo tũrũga ũkorwo nĩ nyondo ũguo nona rĩu mũthuri arĩ hũthagĩra ũndũ ũcio gũshame mũtumia wake body shaming and actually rĩ ona atumia amwe nĩ mekaga ngero to gũthiĩ kwago ona hunjio na rĩmwe tũtikona mĩtugo mĩega tondũ mũhunjio ũrathiĩ akagĩra mũka wa mũndũ na ngari rĩ karũgamia ngĩti atĩ nĩ mũcirika agakua rĩ rĩu na mũtwe mwega biũ he ũmwe mũtumia wagĩragwo nĩ aragĩrwo nĩkĩ tondũ kĩrĩa gĩothe ona aratwarĩra mũtungatĩri mũthuri akamaka akũrie kaĩ mũhunjio kana wa mũthemba ũrĩkũ nginya mbica yake nĩ yoetwo ĩgatwarwo kwĩ pastor Vibo atĩ rĩu pastor ahoyagĩre na ngĩmete yo nginya thorore cia thĩinĩ ũgetia thorore ya thĩinĩ ya mũro ona shati ũtakiagĩrĩirwo ũju mũhunjia kĩrĩ mũndũ mũgo atĩ ona mũhunjia okaga gwaku rĩ we nĩ ũratiriti mũhunjia wega kwĩ mũthuri waku maũndũ mamwe ti mega he mĩrango ĩtangĩhingũka ũngĩaga gwathĩkĩra mũthuri waku na actually tũkĩaria ndeto ici tondũ nĩ harĩ topic hiyo ndĩrenda twarie rĩ to mũthĩ twarie horo wa toxic parent mũtumia ũtasapotaga mũthuri wake atĩ ena kanitha ĩkĩrĩ nini ena shirika nini nĩguo no mũtumia ũyũ nĩ kũnyarara mũthuri rĩ athiaga kanitha ũrĩa wĩna andũ aingĩ nĩguo kanitha wĩho wĩna mbugĩrĩrio nĩguo mũthuri akahunjagia ika nĩguo kanitha mũnini we ndũrĩ ho very true atĩ mũthuri ũrĩrĩa agakorwo mbere ahingũre kanitha wĩigana supermarket nĩguo kamũ support kana ũmũrũnde thĩ tondũ ndũrĩ wamwĩtĩkia nĩguo you see ĩno kaba mũthomere mũtĩ-inĩ na wĩna mũthuri waku na nĩ wenyeheire mũthuri waku nĩma and that's why ũkoraga athuri amwe ona mero mahoithie mũciĩ matihotaga tondũ nĩ atindĩkĩrĩirio igo yake akagũthwo akanyararithio such that ona akĩhoya rĩ arategwo ciugo iria kũho nĩgetha akahũrwo nacio na tũtuga akagũtuĩka mũciĩ gatihakagwo mũgendi rĩ ndeto ici ciauma kwanyu mũciĩ ciathiĩ kũrĩ aciari tondũ mũndũ ahũragwo na kĩrĩa kwĩ mũndũ ũthiaga gĩthaka agacaria mĩtĩ nĩguo ya kwĩhũraga nĩguo we wĩ mũturi wĩ mũtumia mũgĩ rĩ ũtuĩke abigaili very true tiga kũdiscuss gũtirĩ mũthuri igana kwa igana ngwenda kuga arũme nĩ tũrĩ o nyamũ tondũ tũikaranĩtie na nyamũ mĩaka mĩingĩ tũtanaikania na atumia number 2 nĩ tũrĩ ũhĩ mũndũ mĩona arua no atigagĩrwo kaũhĩ akoragwo nako nĩũrĩ mũkora agĩkiania ko number 3 nĩ tũrĩ ũngai ũguo rĩ nyũmba wĩna kĩhĩ na ũmũndũ na ũngai na ũnyamũ rĩu maũndũ maya nyũmba wĩna nyamũ wĩna mũndũ wĩna ũmũndũ wĩna mũndũ wĩna ũngai na wĩna kĩhĩ mũthuri wetirwo kĩhĩ nĩ mũka akiuga nani nĩ akũmenya ndĩkĩo aza rĩu ndwagĩrĩirwo kũimba mũkagu angĩgwĩta ũguo nĩ woni wake mũndũ Simon reke ngwĩre rĩu tũratarana andũ aya mũndũ acaragia rĩrĩa gũtarĩ ciana ũkahinga mũrango ũgaikara ta mũtungo mũnũre you make a statement na kũngĩhoteka ũkaina rwĩmbo kwanza rwa Joyce wa mama ndaugire ndĩrĩikaraga ũrĩa ndĩrenda itekona kũmaka ũrĩa andũ marauga nĩ ũndũ wakwa nokenogora nĩ mũndũ no kehaka maguta mũndũ aikarĩte mũtungo mũnũre rĩ kwendia guoya biũ angĩkorwo you make statement amenye one kamũira ũkawone rĩu ta ithuĩ thikũ itũ tondũ tũkĩrua tũtiaheagwo certificate rĩ kũproof ndũĩ nĩ hinya haya kaĩ thikũ ici kũheanagwo ya kũrua ĩyo nĩ njega takĩ rĩu mũndũ endaga gacuria ĩyo iga ũmenyerete ũrĩa ũmenyagĩrĩra certificate agĩrĩ gũcuria harĩa na ũrakora nginya athuri angĩ maruire tene na nĩ mariganĩirwo rĩu certificate rĩu na thithiti twaheagwo rĩthiti twagĩteire ona hau aruire wenda gũkinyao nĩ handũ oh my god rĩu ũcurĩtie taru ũgĩthiĩ sitting room ũcurĩtie mũtumia no athake nawe komera tarora harĩa ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mbere nĩguo
gikuyu gire atiriri o kumenwo ri niguo onungagira kirangi ego ni kuga kirangi ndwe kiigagwo baki kana for that mashani niguo no makenunge makunikitwo kinu kyo kirangi riu mundu guthuire Saimo ona no waragia nyitete maniuru akiuga no wathuria na nduthuritie wigirirwo baithio na he mbere ya andu hangirutwo riera riuru aroragwo ria muhuthu mundu guthuire ona no aigirire ndinoho ati niratengera muno nira overspeed ndikumenagwo uriendwo riu muciari wothe uramena ciana ciake tondu wo huthu tigai niguo tigai tafadhali tondu gutire mwana na riana na Ngai no ahuthire ucio rona muhuthu niguo Ngai warumena Ngai uria ukaga kweheria andu giconokoine you know Sunday ndirahunjirie ndo ndiramera atiriri miaka ya reproach miaka ya gucirithio irokinya muthia amen because andu ingine macirithitio muno Simon we ni mutino muru muno ati utari thibitari wi gotine niguo utari gotine ugicira na kirura cirira ni riera uri andu ocikaro iora uri cia macira niguo maranga ni ngui ati anga ni kugire ya neighbor ngui ndiagirwo gukuga to thini waku ri ni uri uru wa ngoro niguo na kiria utatete gitigatuika giaku very true it's good to give honor na appreciate ciana ciaku ciothe ruta ici cia Jakubu koro gutiokire mundu wa Ngai aciarithie ri no na ciothe ni guthire ingiathirire nema no mundu wa Ngai agiuka na ikio twoka thini wa television uyo ratuthikiriria we wikara ruraya na ndwendaga kuhurira baba wanyu mamu wanyu thimu ni agwikire ngero I thank God for this lady ndariirie agithia gicaria baba wa wake mugorera thuti kimukomborera nyumba na kimera dadi ni ndikurihagira you know ukariganwo ni maundu macio mekikire tondu mundu ucio niwe wahuthirirwo ari darasha niguo ya gutuika kirathimo kuri we koguo nduri na kihoto you are not justified whatsoever ate hari kaundu wekirwo riu nie na ndikire mugurarie biuri tigane kuhega na kumenya Ngai ri ingiriko ui ungiathirire tene ona rukona my own mom ore wajiarire she never bothered ndirathomera ku kana ndaikara ku ni nginya ngithomera Jomo Kenyatta High School my guardian athire agikira mekana mami ndakanoke kunyona cukuru niguo tondu ndendaga thome you see that ari na kioneki kingi gitari kiega iguru riakwa and ngwiciria korwo mahinda macio ni kwendagio higo ni ingiendetio ni kuria aciari maendetie ciana ciao niguo kaigua mwana ndoiguire aciari angi maciaraga ciana magacineana ni gucimena we thank God wendwa ndwendirio niguo no waheirwo kanya ga gutura ruthuro ruu ri and I've always told you ungiona muciari uramena ciana ciake heke gongona kiogo kiiguru wa maisha make no uge mamu wanyu kana baba wanyu ndathi yakwago but there could be some witchcraft kuraihu muno kuma kuri shosho wanyu guka wanyu kuri maundu marongoreirio ciana ici itikana guteithie nowe ukaga kumenya kuri aciari manina nginya ciana ciao ukauga ne ndauga mwana ucio ndaga guteithia and that's why ungiona kaingi shosho agigwetia no wandikwo wira akagwetia gacukari ndarenda gacukari kau ati nigetha kurathime akahuthire ubutwo wira kuri ciana ihitukiire maundu ta macio because kuma shogwo ni aguthuire nyina wa mamu wanyu kana nyina wa baba wanyu she hate you ni aguthuire muno and tondu kuri ciari makoragwo na roho wa Laban wa gutua ngombo ati kindu kingi arona thini waku ona ukiona ukae kwira Simon nengere maina waku njikaraga nake andutage ihoru ti ihoru ni ona ngombo na koguo ungimenya biu muciari uyu kiria giothe giukaga moko-ini make gititeithikaga mwehererie ciana ciaku kuri we to ni ikaga gwiteithia tondu urethwo we waga kunyitukio ciana ciaku igatuika ngombo and that spirit na nikio advisor kandu wi muthuri tiga kwenda kurererwo ciana ciaku kuria mukago umite karugano ka mutha tikega tondu ciana ciake uyu wetagwo Garrison arereirwo kwa Jethro tondu Zipora aturaga ku kwa muci ati ni gwetwetetwo ni Ngai o gitumio kiria giothe kingi gu separate tiga gutwara ciana ciaku uthoni-ini itikira kurera ciana ciaku no gubarerirwo toxic itikira kuhona itikira kwehera ndugatigire ciana ciaku toxic ucio very true he muiritu njemanitie nake na guku na ikuru aguthirwo ritho ni nyina umuthi atura aniithe
aturage kengesa ruhihua rivo akoragwo mono ai uguraritio ni muciari. It's very bad urio unge ku protect niguo hiti ndiri yaria mwana na utuika hitie ketha kuria mwana ri yugaga ranunga mburi kana karanunga mburi niguo riu kwina aciari mendetie ciana cia magacineana because they are toxic. Very true. Na agiri matiroraga maheo maroraga ki maimuo niguo nie ndatwaragira mamindo ngurite ngeka shopping ya gacite. Okay, so I'm able to reason it na ndoya gozo morande kiria te did I have a powerful experience indo icio igaito macoka makanyitanira na one of my sister manyitanira my sister kwa indo icio ni expired. Lucky enough God turned that for my own good. Ikigarurwo mami athia te kwa gikora kiria ndagurite nikio arahuthira na akimenya mwana ndari ahuthira kindu ndari agura kindu ta giki kimuria utumaga mene mwana wakwa ni ikora sister yaku nikio arahuthira koguo ri bara ciekuo na he kindu tuthomaga the strong man ati jamba karo itari ranyitwo wezi teka nyumba nyara koguo kwiroho utumagwo ati ono korwo we no ageria kwiyohora that wood that is in you ni uri koraga andu angi metuite nguku niguo bakanyage kironda kiu either your wife, and this is why ugihikia mutumia we under rejection ka muthuri we under rejection you must go through deliverance ucarie muhunjia mirutire igongona amukure kwe maundu mariko macio and Ngai witu arogocwo. Amen. Maundu makire maritu tutingi exhaust mothe no ni uru gukorwo we toxic. Amen. Actually ni njagirwo gukorwo de toxic tondu njiaritwo ni muciari toxic ngakorwo de rejected etona dia kwe baba and ne darakaraga ngarungurirwo ni okay kirunguriro kaingi gitiukana ni ironda cianda ni ruo ruria wina ruo okay rwa ngoro na mahindi makabutha tondu marakara ri maikaraga ngoro-ini cia andu akigu cia andu airimu ngoro ni na marakara ni kubuthia mabuthagia mahindi niguo Jesu arogocwo. Bishop Ngai akurathime muno. Thank you so much my brother. Uyu ni ndirathie ngaite muno ngwiciria ngikinya miaka ta yaku ri ni ni ru ngaikaragira gite kiu niguo ngahe andu ro muturi onerire niguo ni kuoya very true joete mundu no ngorona ndi gutura hostaga andu haha ndiramenya ndi ngaikaraga ta hau ngatara andu ngamira once upon a time ona ndrova turate muhindi mu Bishop Shama already you are yes uguthikiriria ugu ndirakiona weri ndi kuri andu igua mundu akuhurira ukaigua mundu ucio agakwira ati arenda ndemutare ngarigwa ru nie kai yakomboka ri imenyakaga ithi ni nawe ri you humble you are down to earth nduri wemenya andu angikorwo nio makoragwo ri ohana ri mage no matwithunurire muno na tigo kunania you are down to earth ngitoro gu ni uguthi kundu ni ngai ni uri ngoro ya ngai na I would tell you rira ri othe twaneka show haria hothe twaneka ni nyunuka itari munogu niguo kwi mundu ngikunogia uigwa ya kiriraga mbogu umuritigana ri oragie ri thira ri na ni ngenaga muno niwe Bishop. Amina. Tondu nawe guka guku gukorwo kiariria andu aya ri ni ni ndikuriha I know no kuigwa uge undi naguo gutwara ku niguo ni kuri taru he muthuri weho muthuri ucio ni andurire maundu angiruta na mega muno haha no ndangiuka tondu arenda kurihwo aranjuria ni nguteithika naki no ndrona maundu macio wina mo ngiteithia andu aya ri riu wakuona mo wathi kuona mo gateithia u ni ti uru muno. You know what, rich people don't work for money. Yeah, very true. Ne hothagira betro guka guku na ndiri ndarizoni maundu ta macio riu uragweta ta imagine but I know Ngai ni andehaga na his own ni ta kuri mundu we haho kuigwa horo ucio auge o Bishop niguo mwetha niguo tuika kirathimo kuri we na ndimwire Bishop ni ataranaga. Yes, ungikorwo we hau wina maundu macio uraigua ati ni makurituheire kwanyu kuhana uguo mwethe no riu gutarana hau riu ni riu twathi ha gutarana ukimenya hau ni ukuriha thogora horo ucio gukuhe tu akwinogora kwa ngui na guthie tu akwinogora kwa ngui na guthie riu ni party ya counseling. He's a counselor. Yes, na ni by the way juga ni we gwiko counseling ni mundu witigirite Ngai. Exactly. Tondu kwirainia gukuruta completely kwirainia gukuruta fiu niguo taru he mutumia nguhe example he mutumia wahurire thimu akinjira atiriri Simon de mutumia de kihiko-ini miaka igana ona nikio ndirakwira rimwe ni huragirwo thimu ngarigwo ria nguga na akinjira ni ciana ciakwa Simon ni ciarika riaku no riu haria kihiko giakwa ikinyete thaici muthuri wakwa ni anyuaga njohi muno na ndiwi maundu maria ingirire tondu riu kwa ihinda-ini riri
aranjira no nginya tuthie nake na njira ya thutha riu ngirigwa atiriri no ingimuhe no anyita riu tanjira mutumia tocio mutumite kwi mundu toy ungai kana ndugatete yani mundu utari na ungai thiini wake akumura we kaende no riu mutumite kwi mundu tawe ri yes ukumutwara na njira yake niguo umuonie bata wa kihiko na uru wa gwika undu ucio niguo na riu hote kumeta hamwe maririe me hamwe no horo tuheanaga ngai ni arihaga very true mutumia wanjiguaga ngihunjia thoko na ni njui ni akwetwirorora kuri America ati moka kujomoga muhindi urahunjia wego aikara kihingo-ini gia thoko niguo mutumia ucio ni last year erega kunjikiria mbeca cia thiguku niguo I want to bless you my brother amen tuokaga thoko I went to Berlin Korea Germany mwanake umwe wari beba hau aiguire kiugo agitikia no hambe ndege ndamukorire ku ngihunjia ikaraga haha mbere wamukorire ku akandora angeithia hutagie kuhutia ona hanaga kai ono korwo ndari na maratathi no ni ateire muno akiuga niwe bishop wi guku okaingira Ethiopian Airlines na nima uhoro ngai no wahunjagia na ka Volkswagen bito no eciragia umuthenya ngai you know that man atumire njite maithori amen ni kuona ti good twikagia riera-ini just from the street akadimaya niguo you see that koguo we don't give up very true we are going to press on na ndukana igwe guoya ukinjeta I will pay the price I know andu atumohikie ngiwe nginya wana uma na Ivasha nginya studio akiriguo eni God bless you so ndagaga ku surprise nema na mundu ngigua tariu no na distant one ndaihu aigwe auge ono korwo ndikwenda counseling ngai ni andeithĩtie ni ndikiraga ngari ya bishop amen you undu cio maguta niguo ni undu eni ndene namba ya thimu na namba ya thimu 0723 24 11 20 0723 24 11 20 exactly maritwa ma gibande ni Peter Murage ni ndo formality ya ngano rito tia cenjirie niguo karete oguo no riu ni rito silence ni ria mbeca rito gucenjia ritire itherũ ndenda gucenjia ria kwa anyway God bless you so much we love you so much muge na ihinda riega na nituguthii na mbere kugia na episodes ici thiaga ihau mukataru hindi wengi ni mundu wanjirire akinjira Simon no nyende mwike episode ya toxic parents episode ile ingĩ twike next the toxic husbands amen iyo nio athuri toxic athuri aria maturaga marumaga atumia tumetaga narcissist na kumenderia guoya ageni ahunjia ageni akanitha no mutumia hanaga ta mucono witiririo mai urona guoya mucono urenda twike next time iyo nio tugeka amen yes we can do it thank you muno ngai amurathime muno na mwike wega amen ndakugeithia wi mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigua wi haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndingwiciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno gutiri kindu utangiona Kithioko kindu o giothe ungienda so nigukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera broti ici cia Tayari stikaraga mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio broti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda ino haha mugunda uyu ukomeire barabara haha kumara mine haha ramine ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina maneighbor kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina mathukuru kundu kwina indo ciothe irio rabatara ungienda kurima guku no urime ni urakiona uria irio cireka ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha withike na ihenya namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 ungienda guka ofisi ci haria Thika ukiingira Thika hestage twitaga gatito hau o hau ni ukona building etagwo Mco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya Tayari ku bei
nĩ 160 broti yao 50 by 100 iyo ni cash hamwe na title. Wenda kũrĩha na installment ũkũigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6 na cigoka 180 including title deed. Uko karibu sana na mharakishe stigathire ndugetikira gutugwo murata wakwa. Asanteni sana. Na itanarikia nguririkania ati ungikorwo wi hau na wina interest ya kumenya all about video production, that is video shooting, video editing, ungikorwo wi hau twi haha ni undu waku na no tucerere guku gwitu tukorwo tukigufundithia undu ucio. Undu ucio ni mwega muno na wagirire ihinda-ini riri turi, na ndirakwira andu aria makoretwo magioka guku gwitu makalan maundu maria tureka. There are people who are doing very well, ni andu maruma guku mena information njega muno na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake. Uguo angikorwo muciari wi hau na hihi wi na mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video, edit, content creation, DJing, maundu macio mothe niturakuhe chance iyo. Na ungikienda gutukinyira tuhure na 0724333313. Ndakwira ino kothi ni njega. Ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera. Na ndukerira uko karibu sana. Asante sana.